Ũnjĩtĩkĩre. Niĩ nĩngwĩhokete, nowe ũteithio wakwa, ona mwĩgitio wakwa, ũndorerie thũ ciakwa. Wega wothe nĩ waku, wohanĩri no waku. Mwathani ndanyihĩrwo, njiyũria wega waku. Jesũ ndakwamũkĩra, we gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene. Baba, we nĩwe gĩthima kĩa muoyo na nĩ tũrakũhoya ũtherũke thĩinĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani, mĩarahũko ya ũmũthĩ baba nĩ tweneana moko-inĩ maku. Nĩ twahoya baba, we wonaga kũraihu ona ũkona hitho-inĩ. We gũtarĩ hitho ĩrĩkũ ĩngĩhithwo rungu rwa thĩ ĩno kana rĩera-inĩ. Mwathani, nĩ twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ, Ngai ambandĩrĩria na ithuĩ Mwathani. Nĩ twakũhoya Ngai ũtũririkane na iririkana riumanĩte matu-inĩ, na nĩgetha ithuothe arĩa tũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ baba, awa mũthingu na arĩa megũthikĩrĩria me mũciĩ na arĩa magathikĩrĩria Mwathani Ngai witũ, ndeto iria mangĩigua mũthenya wa ũmũthĩ ikorwo ina hinya wa ũkũũri Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ kũrĩa guothe tũngĩkorwo tũhatĩrĩrĩkĩte, kũrĩa guothe tũngĩkorwo tũhinyĩrĩirio Mwathani, ituoe na igũrũ Ngai wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Maũndũ mothe marĩa tũgwĩka haha nĩ twamarathimithia harĩ we Ngai, onakorwo nĩ kũhunjia kana nĩ kũina kana nĩ kũheana indo citũ. Mwathani, tũrakũhoya ũkorwo nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa mũcemanio ũyũ. Ngai witũ, nĩ thengiũ tũgĩkwambararia na tũgĩkũnenehia. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Baba, nĩ tũgwetereire na tũgagũcũthĩrĩria o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Tũtanambĩrĩria kũina, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ tũkũgarũrĩra hanini mũndũ nĩguo tũrakiugire na nginya ona gĩthomo gĩa gĩthũngũ atĩ tũrĩhoyaga nĩ tũrĩ twambĩrĩria kũgoca kĩgoco kĩrĩa tũkũgoca ona worship itũ ĩkĩrĩka, rwĩmbo rũkĩinwo rwa mũico nĩguo mũhunjia arĩrũgamaga akahunjia, na arĩkia kũhunjia tũgacoka kũruta maũira thutha-inĩ ona tũkaruta mĩhothi itũ. Koguo ũrĩa ngwĩka ndagĩka ĩno, ngwamba gwĩta cũcũ wa Ngatia nĩ ũndũ nĩwe mũnene wa gĩthomo gĩkĩ, koguo oke nĩgetha atũgwate ũgeni, nĩgetha tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgwĩka tũkorwo atũgwatĩte ũgeni, na agĩtũgwata ũgeni na ithuĩ aya angĩ nĩ tũgũthondeka nyĩmbo iria tũkũina ikorwo ciumanĩte thutha, na nĩgetha nyĩmbo icio ikĩrĩka kũinwo ũguo kĩrĩa roho ũcio kana atmosphere ĩyo ĩgũkorwo ho, mũhunjia oke na nĩgetha atũhunjĩrie. Nĩ twakũgwata ũgeni cũcũ wa Ngatia. Amen. Nĩ waku, wohanĩri no waku, Mwathani ndanyihĩrwo, njiyũria wega waku. Jesũ ndakwamũkĩra, we gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene. Therũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ndamũgeithia inyuothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩa Jesũ. Icio nĩ ngeithi cia Elizabethi na Mariamu hĩndĩ ĩrĩa mageithanirie thĩinĩ wao kũrĩ na Jesũ ũrĩa Mwathani na ciana igĩkena ida. Rĩu ũhoro wa wĩtĩkio nĩ ũtũmaga roho wa mũndũ one ũrĩa ũngĩ akene. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩra atĩ wega wa Ngai wothe nĩ wa ũrĩa twĩ naguo nĩ wake, ona wohanĩri nĩ wake. Twanyihĩrwo agatũiyũria nĩ tondũ wa wega wake. Amen. Gũtirĩ wega tũrĩ naguo ona hanini. Ĩ Jesũ nĩ mwathani, nĩaigĩte ngoro yakwa ĩ njega, na nĩandoranĩirie hamwe na nyũmba yakwa ona kũrĩa njikaraga ndingĩaga kũmwĩra nĩ mwega Ngai. Na ira nĩguo tũragĩthiĩte kũrĩa mĩrigo ya ithe wa ng'ang'a na kũrĩa, na Ngai nĩatũtwarire na atũcokia. Ndingĩaga kuga thengiũ nĩ tondũ wa rũgendo rwega na gĩikaro kĩega na gũcoka ningĩ gũcoka mũciĩ. Ĩ mũigue mũrĩ nyũmba ya Ngai tondũ wega wothe nĩ wake. Ĩ ona wohanĩri nĩ wake. Mũndũ akaririkana kũrĩa atoheirwo akera Mwathani nĩ mwega. Na rĩu tũcoke gũikara thĩ tũrĩe wega wa Ngai tondũ nĩ wake. Nĩkĩo tũtigire maũndũ mũciĩ tũke nĩ ũndũ wa wohanĩri nĩ wake. Tuoherwo na tũheo ũhoro ũcio wa gũthiathia na mbere. Karibuni watu wa Mungu. Tumsifu Bwana. Amen. Na tusikie neno lake likiwa kwa kitabu yake. Amen. Amen. Wega wothe nĩ waku, wohanĩri nĩ waku. Mwathani nĩanyitĩrwo igũrũ wega waku. Jesũ ndakwamũkĩra, we gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Amen. Thank you nĩ gũtũgwata ũgeni nyũmba ya Ngai. Na rĩu nĩ ndaheo rwĩmbo haha tũkũina o mũkĩrutaga rũngĩ nĩ twaheo namba 191. Na nĩ tũgũto Patricia nĩ ũkũrũtongoria na akorwo ndĩ haha nĩ ũkũrũtongoria. Ya 91. Mũhonokia arogocwo Nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesũ. Nĩ tũmũhe mĩĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ, tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ mũkũri. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, ĩndĩ rĩo rĩtũkenagia, nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega. Mathangania ma Caitani na njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia tũmwĩhokete, tũmwĩhoke nginya tene ithuothe andũ ake, tondũ nĩwe tũgitĩri ningĩ mũtwendi. Hinya wothe wa Caitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ na arĩa endete. Mwathani no ũtũteithie tũkwĩhokage we wiki nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ. Nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkĩo tũgathakario na tũkahana ta Jesũ Mwokozi witũ. 151. Ngũkandige nduma na kĩeha, ngũka ũrĩu gwaku Jesũ, ũnjohore ũkombo-inĩ. Ngũka gwaku Jesũ, ndĩ mũrwaru ngũka ũhonie, ũkĩninĩre Tigagũrwo na mwĩtĩo, gũka gwaku, gwaku Jesũ, ũnjathage na ũngitĩre. Gũka gwaku Jesũ, ndige kwĩigania ngwĩhoke. Ndige kĩeha, ndĩkenagĩre. Nyũmbũkage ngorĩra thĩna. Gũka gwaku Jesũ, tigaguoya na ihoru. Gũka ore gwaku Jesũ, ũnjarĩre na ũtheri waku. Gũka gwaku Jesũ, ndige kwanangĩka gatĩthĩ. Ndonye thayũ-inĩ kiugo gĩaku, ndĩroragĩre riri waku. Gũka gwaku Jesũ. Amen, amen. No tũikare thĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga tũke kwĩ Jesũ. Koguo ũmũthĩ tũroka kwĩ Jesũ tondũ nĩ tũkwenda kwaũrwo mĩrigo na maũndũ marĩa mangĩkorwo matũritũhĩire. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda o mũmwe witũ tũthagathage ngoro citũ na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Na ũndũ ũyũ nĩ mwega wa gwĩciragia atĩ rĩrĩa tũraigua kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩna hinya wa ũkũũri, nĩ kiugo kĩna hinya wa gũtũhonia, nĩ kiugo kĩna hinya wa gũtũthambia ona wa gũtwĩkĩra hinya. Mahinda maya rĩ, ngĩina rwĩmbo rũrũ, ndaina rwĩmbo rũrũ, no kũhoya tũkũhoya na nĩgetha tũigue kiugo. Na twaigua kiugo, we wĩna ũira waku ũnyitĩrĩre o ũguo, we wĩna mbeca ciaku iria ũrenda kũruta nĩ ũndũ wa mĩhothi na maruta marĩa mangĩ mothe, nĩ tũgũcoka twĩke ũguo thutha-inĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Ngũina rwĩmbo namba 276. Ĩĩ. Tha ciaku nyingĩ mwathani wakwa, cũthĩrĩria ngoro yakwa wone, ndirĩ na bata na wega wa thĩ, nĩ njĩrĩgĩrĩire ũthamaki, ndirikanaga mwathani wakwa, ngariganĩrwo nĩ wega wa thĩ, ndamenya matukũ 40 atũire werũ-inĩ na mĩnoga, ona Caitani amuonia indo cia thĩ, Jesũ akĩmwĩra ũhoro wa ma, turagia nduhe mwathani waku, no mũhoyage arĩ o we wiki, mwathani ekuga twĩrute nake, we nĩ mwĩnyihia na mũhoreri, na twanina mbara yothe ya thĩ, nĩ tũgatonya kĩhurũko, wĩrute wega na kĩo kĩingĩ, wĩhananie na mwathani witũ, hatirĩ njĩra ĩngĩ ya gũtonya ũthamaki-inĩ ũcio wa igũrũ. Tha ciaku nyingĩ mwathani wakwa, cũthĩrĩria ngoro yakwa wone, ndirĩ na bata na wega wa thĩ, nĩ njĩrĩgĩrĩire ũhonokio. Mwathani, ihinda rĩrĩ ngoro citũ nĩ ciũkĩte na tũgatiga maũndũ mothe na mĩago ya thĩ na marĩa mothe tuonaga thĩ, na twĩrirĩirie o Harĩ we Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Nĩ twĩrirĩirie gũka harĩ we nĩ ũndũ tiga nĩ tha ciaku tũtingĩrĩ haha, tiga nĩ tha ciaku cia ũkũũri tũtingĩoneka mũtĩ-inĩ wa muoyo. Na nĩkĩo ihinda rĩrĩ Ngai nĩ twakwĩrekereria, nĩ twatega ngoro citũ kũrĩ we Mũrungu mwega. Gĩtũthambie no twĩke wega Mwathani, tũririkane Mwathani na iririkana riumanĩte matu-inĩ. Mahinda maya ma mĩarahũko ya ũmũthĩ Ngai nĩ twakwĩrekereria, awa mũthingu tũgĩgũthaitha nĩgetha ũtwarĩrie na mũgambo ũrĩa tũngĩigua Baba, twarĩrie na njĩra ĩrĩa tũngĩigua Baba witũ. Arĩa twendaga kwarĩrio kahora twarĩrie kahora Mwathani, arĩa twendaga kũgũthũkĩrwo tũgũthũkĩre Jehova. Ũngĩenda gũtũkũma Ngai nĩ tũkwĩha, nĩ tũgũcũthĩrĩirie, nĩwe twetereire, tweterera kuga kuma kuga kũigua kuma kũrĩ we Ngai witũ. Ndaneana mũhunjia wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai, ndungata yaku akĩrũgama mbere itũ, reke mwatha mũrathime Baba, reke ciugo cia kanua gake Ngai ikorwo ciĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe Mwathani, reke arie o maũndũ marĩa araigua kuma kũrĩ we Ngai, naguo roho ũrĩa wothe ũkaga kũhĩngĩcithania Ngai witũ kana kũhingĩrĩria nĩguo twaruma na twakararania naguo Ngai. Nĩ ndaria maguta merũ igũrũ rĩa Pastor Kĩgurũ Ngai, ndaria maguta merũ marute wĩra thĩinĩ wake Ngai, na nĩgetha Jesu witũ acoke gũtwarĩria o ũrĩa ũngĩenda tũigue. Twakwenda na twakwambararia Ngai, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Karibu Pastor. Amen. Mwathani rogocwo. Amen. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩega? Thengiũ mũno nĩ gũka nĩgetha tũnyitanĩre gĩthomo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ Mwathani atũhete mũthenya ũngĩ. Thengiũ nyina wa Ngatia, handũ twagũthũkĩte na nyina wa Ngatia. Ndĩretĩtwo nĩ mũbishopu wĩ mũciĩ, mwanake wake akĩenda kũhikania. Rĩu nĩ ndagĩtũmĩte ngiuga rĩu na mũndũ tondehagĩrwo njĩra rĩ, ngĩre nyina wa Ngatia tondũ nĩ mũrata wakwa tũgĩthiĩ, na nĩrekire wega nĩ kũndwara. Ngai gwĩka wega na akũrathime. Ũmũthĩ tũgũciria ngwĩciragia ũhoro wa kwamũkĩra ũtugi wa Ngai. Mwathani rogocwo. Kwamũkĩra ũtugi wa Ngai kana wega wa Ngai. Na ibuku rĩrĩ tũthomaga rĩa Bibilia, ibuku rĩa mbere rĩtagwo atĩa? Kĩambĩrĩria. Maũndũ mothe mambagĩrĩria nau na Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa twatherire ti ithuĩ twĩthambire, nĩ gũthambio twekire atĩa? Ti ithuĩ tweyoheire mehia, nĩ kuoherwo. Ona Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, atĩ ti ithuĩ twathire kwĩ Jesu, ona ti ithuĩ twethurire, nĩwe watũthuri. Nĩ Johana 15 kamũhari 16 atĩ inyuĩ ti inyuĩ mwathurire, no nĩ ndĩndekire atĩa? Ndamũthurire ona mũtemenyaga, ona mũteũĩ ĩrĩa ona ĩteo, ngĩka atĩa? Ngĩmũthure nĩgetha mũthiĩ na mũgaciare maciaro, nao maciaro macio mũgũciara rĩ matuĩke ma gũtũũra. Mwathani rogocwo. Ũguo tũgakorwo tũkĩririkana atĩ ona kuoherwo mehia, maũndũ macio mothe mambĩrĩirie na Jesu. Ithuĩ no gwĩtĩkĩra, no kwamũkĩra twamũkĩrire kĩ? Kuoherwo mehia. Ongorwo nĩ gũkũũrwo tũkĩamũkĩra kĩ? Gũkũũrwo. Ongorwo nĩ kũhonio tũkĩamũkĩra kĩ? Na twamũkagĩra kũhonio o mũthenya o mũthenya. Ongorwo nĩ kũhonokio twamũkĩrire ũhonokio ũrĩa twaheirwo burĩ, gũtirĩ ũndũ twekire. Na hĩndĩ ĩrĩa Paũlũ andĩkagĩra andũ arĩa a kũrĩa a Efeso, andũ acio a Efeso he Ngai marĩ nayo nene mũno makĩte, akĩmera nĩ tondũ wa tha cia Ngai kana ũtugi wa Ngai twahonokire nĩ tondũ wa gwĩtĩkia, gwĩtĩkia na kwamũkĩra, nĩ ti tondũ wa wa mawĩra maitũ ithuĩ enyewe, nĩgetha gũtikanae mũndũ gathiĩ anjie kwĩgũtha gĩthũri, no no njĩkaga wega, njĩkaga wega na nĩkĩo ngakinya matu-inĩ. Aca, no nĩ tondũ wa tha na ũtugi wa Ngai. Mwathani rogocwo. Na nĩkĩo twinaga rwĩmbo rugaga ũtugi wa magegania nĩguo wahonokirie. Na ũtugi ũcio rĩ nĩguo tũtũragia, na ũtugi ũcio rĩ nĩguo ũgatũkinyia kũ? Igũrũ kwĩ Baba. Ti tondũ wa wega waku, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega, nĩ mũtugi. Na tũgĩciria ũhoro ũcio wa ũtugi wa Ngai rĩ, tũgũthoma ibuku-inĩ rĩa Luka 15 kamweri 11 nginya ka 32. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu aragia ngerekano ĩyo ya mwana mũthuri ũcio warĩ na ciana igĩrĩ rĩ, ambĩte akaria ũhoro wa ngerekano ya mũndũ warĩ na ng'ondu yorĩte. Mwathani rogocwo. Ng'ondu yorĩte. Haleluya. No andũ maigua ũhoro wa ng'ondu kũra rĩ, andũ moigaga atĩrĩrĩ, ng'ondu cigĩtũrĩte ciũrĩte. Haleluya. Akiuma hau he mbongo, akĩona andũ matireka atĩa, matiranyita. Akĩmĩkaithia kwaria kwaria ũhoro wa mũndũ watete watetega kĩrĩa gatheri kamwe, lost coin. O hau ũguo atanarie ndeto ĩno, andũ akĩona matiranyita tondũ mũndũ no ate kĩrĩa gatheri kamwe. Akĩgwa akĩhutia harĩa haturaga mũno. Ũhoro akĩũrio akĩũrio wa mwana ũrĩa worĩte. Rekei ndĩmwĩre, ũngĩenda mũndũ agũthikĩrĩrie kana ũhutie harĩa haturaga mũno, hutie kĩ? Mwana. Akĩria wa mbũri, akĩona andũ matiraigua, agĩthiĩ he mbeca, akĩona andũ matiraigua, agĩũka he kĩ? He mwana. Ta reke tũthome ibuku-inĩ rĩa Luka 15, hau kamũhari ka 11, na nĩ tũgũthoma na ihenya na ihenya nĩgetha tũtharare mathaa na thambĩri, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ ngwatanĩro. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ Jesũ ũraria, mũndũ ũmwe aarĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩra ithe atĩrĩ, awa, ngaĩra indo iria ingĩgatuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagania indo ciake ciothe.